Gaide kai mundu gwitwo Kibisho gaide ka muno Dr Paul Kibisho gaide ka muno he kiuria ni wa Monica wa Kariobangi yes arori atia tutikomucokeria ati riu mundu agitiga wira aya acoke athie akarugame acoke age guthurwo ri mundu ucio no acoke ringi guthi kuria wira uria arutaga wa Monica ni akoragwo na riri na andu andikite wira mundu agikwira ndenda kwamba gutiga wira goko gwaku wa Monica ndenda ndigana ma plastics amwira ndenda kwamba gutiga wira haha ndiona ha Kariobangi taingithurwo MCA one agithia hoto wa Monica no amwe back no umucokie wira kiu ni kiuria gitucokeria itwire ru wa Monica tucokeria wita employer ithu tu employees tutikihota gucokia kiu metheka ni kega atucokerie eta employer toni akiandikite andu aria arutaga wira na okuria gwa plastics ithu tutigicokia tondu ithu tu employees yes sisi ni wa Royal Media Services sisi ni waajiriwa yes employer ni wongota gucokia kana no acokie mundu wira tariu Njoroge ume guku kana nie nyume thie ngarugame kuria gwitu uringere hecoreka mundu tondu ni to nginya guthurwo tigo ndaiga ungicoka nikio ngithurwo ndi ndungicoka na reke ngure kumemerekia guko mutangathiti kuga ati wathi na kuga githi andu uria makenaga ati no makuhe kura gucenjia gikeno kiu gituike kura ni karugano ngwe no njokio haha ni ukio thaithane ni ukio thaithanagire haria ngitini ni rudisheni tu na ke George agakwira kapo Karonzo Musyoka page 8 tuthi page 8 Karonzo ekugerera mwena uriku mwena uria Karonzo eguthie ri no ukorwo ukigwira muno no ukigia no hota ona ti mwena uria eguthie Kalonzo we ikogwa rugamite mundu kiumbe ri ndi agukorwo ki affect uria githurano giako kihana we ndangicinda ika no ni agatuma gicokerwo tondu wa Musyoka Njoroge ri na Kalonzo ni mundu mwega twanjiru kuga uguo kumugana Kalonzo ri ena kura milioni 2 kuria kwao 2 million votes cigeitererwa kwa Ruto no acinde cigeitererwa kwa Raila no acinde agirugame ika ni giacokerwo gutiri mundu ungikinyia kura cia gukorwo na 50+1 Kalonzo Musyoka kwa hinda riri ana support Raila githe tuguo ithurano icio igere hituku akoretwe mwena wa Raila thaici Raila ena magavana mothe makuri ikamba-ini Charity Ngilu wa Kitui Alfred Mutua Machakos na Kivutha Kibwana wa Makueni aria monanitie kwenda Azimio Ruto na akeri ena atongoria kuri ikamba-ini tondu ari na Johnson Muthama ona niwe chairman wa UDA niguo na Muthama arenda utuika governor wa Machakos Ruto mwena wake kuri na mubunge Vincent Munyaka wa Machakos town kuri na Nimrod Bai wa Kitui East ni kuri na Vincent Musyoka wa Mwala na ni kuri na Jonathan Mweke wa Rune wa former deputy governor goko Nairobi kiuria kiria ndireyuria ni riri ni twaigua andu aria memwe wa Raila na ni twaigua andu aria memwe wa Ruto acio no matunye Kalonzo kura ici milioni 2 mena ushawishi muiganu wa kuigua ni andu ikamba-ini gukira Kalonzo ati andu aria Ruto ena wa kuma ikamba-ini ri no mamurehere kura ici andu aria Raila ena kuma ikamba-ini no mamurehere kura ici no matunye Kalonzo ushawishi ucio urikane Kalonzo ndari governor no mwe wake kana ko musupport maramo supportire tondu ngirora mundu gwitwo Alfred Mutua athurirwo na maendeleo chap kiama giake mundu gwitwo Kivutha Kibwana athurirwo na kiama giake gitagwo muungano kana haya na ke mundu gwitwo Ngilu athurirwo na kiama kia yake gitagwo na Kenya na kitarike nona gutiri mundu athurirwo gutiri governor athurirwo na Wiper riri turari na githurano kinini Machakos ikia senatary mundu wa Kalonzo niwe wacindire kuga ati uguo ati Kalonzo ari ona kahinya Kalonzo ena experience ya miaka mingi ena experience ya miaka 37 siasa-ini Kalonzo ana kura minister ugithoma foreign affairs education niko koge atwaritwo muno foreign affairs ni twamenyire muno nayo na agana natural resources ni iketio rimwe na hau aya ni muiguithania wa kimabũrũri akoretwo mubunge anakorwo vice president kogo experience yake nene kiuria kiria ndeyuria ni riri no ahote gucokaniriria andu ikamba-ini mamume thutha kana aria memo na Ruto mena hinya muingi kana aria memo na Raila mena hinya muingi kiuria kiu no tucokerio ni andu a Musi FM tuthi page ke tucoke haria gutura hamwe na kibande giake page 4 mona kiu ni kiarekire
Page 4 kwina cira ukoretwo githina mbere wa njoragano kuria Jackie Maribe mwandiki wa mohoro na mundu gitwa Joseph Pirongo andu ngima mwe Jowi makoretwo mathitangirwo giko kia mwire twetagwo Monica. Haya mwanake umwe gwika uguo agithi gucaria wira guko Nairobi. Areto Hosea agithiera Muria Gardens ndarauga ndari athira Muria athie gucaria wira ri agitio gibande giake haria nja gitine ni washman ni washman soja makimwira atiriri guko ndugutingira gutari gibande nake na rege thini mane na ibande membere yake ugo nake giake akineana ani na gibande yake arikia agokanio ndire kana ndonire yake inuka ri agigitia gibande yake akirogitira oneka gibande yake gacokire kuoneka kuria muiritu ucio Monica orageirwo kuria ara Muria Gardens apartment Kilimani riu agikigirwo ni borithi riu gutariria karogano kau ka uria kibande gake kionekire kundu sini ya crime urari horo munene ginya koja mamwirithia atiriri borithi. They told me my ID has been found at the house of a woman known as Monica who has been killed. I told them I did not know her or where she lived. I also informed them about my lost ID before they released me. Thigari cia murekereirie tondu ciarorie mundu uyu noguo ni arathi ginya haria aramatora ginya he sojoria uyu jamaa aliacha ID yake hapa rucio githe tu akiagira mbia hurio watchman ucio watchman akiri umwe wale manyititwo ni to noruo uyu wa gibande gake kiorire ri riu aratuike ni ararutaga wira otherwise nona nikio mundu athie kurera kindu giaku documents yaku na information iro raneana gibande is a legal document kibande tiga kuneana uraugo kana gutiga handu gatina gibande tigaga mucii tiga tiri ni borithi itoringe marugamagia mundu makuria kia kibande ri ogie kurio kia kibande gikorwo wina undu urabatara undu weka muru na heo ndaika cia go produce in fact ungiurio kibande giaku ke hari wagira ukiruta hau ngucia no agire kuheo provision ya riri thi urehe kibande tondu ti watho guthio kuite ti watho guthio ngucia ni watho dio ina no nyende kwirwo ni mawakiri maria mathomeire to thio tucuretie ibande tatai kana is it a must that you go with your ID every day hado ho nyito ni muthigari ha bara kurie kia gibande ungeona kabisa suspicious no agithire ona worio kihauge kiha ino heo time ya ukirehe no ruo uyu ndageri kwiyuria no rumanya riri kandeno yacokire githie rutha ikara thiko 25 itagirite gibande nanyita no kai hau borithi ni maruta wira ni gutwiria hau ni maruta no tigwa borithi mangikorora uguo Kamau no amenye agikorora uguo akuria ndi ni ukuria kiuria mundu rahenania ndarigaga ajagia kuinaina na ndarora na mundu akiri maheni ndarora mundu maitho ona ndagera murorane ona ni iconokaga ona ni ati ungimuhutia ngoro kana umuhutia handu ri ni ukigwa kihura na hinya ukira kawaida mundu rahenania akihenania umwigere guoko haha akiri kanyamu karagetagwo riri getagwo truth meter karagetagwo ati he kanyamu mundu aneagwo gwa borithi gagathima nginya your heartbeat ya mundu raria meko irregular na normal because ona nduwe ona roro waya riu ri kanyamu kau ni ngukenda nigetha ngihojia ateti haha ri uri urahena ngaigua uri ngoro irahura yahura muno kamenya ni maheni ni he undu gathiaga na ni kamenyaga mundu ni kwerania rahenia ni kega by the way ni horo mwega ati yes page 7 ni turero ati ona tukwagia 6 thie turikitie 7 andu aria manyitaga kiria tawatia Mudavadi ni mara no uno marekire bunge maranyita Mudavadi na Ruto makenda kunina nake Uhuru ni aracamani na andu kuma mwena ucio wa Western gatheti ni atariria wega muno ati ni takunina hinya wa Ruto ku mwena ucio wake kuria na ku page 7 ri andu akuria ukabire ni turamanyitire ugeni kuria mukawa wa Safari Park Mount Kenya Foundation githe ndukuona nyakinyua makeina kurari guthaka muno nigwa ukabi ora nage koyo na marake aririo ni Raila Odinga na andu ukabi marakiwa ni mego support Azimio nimekunyitirira Azimio la umoja nigetha Raila agiathane uri urakiriri muno horo ucio ni Governor Olelenku wa kuria Kajiado haya na marafigana na nikedienye
no ya Azimio koguo hau no na rikuria reke ngwire gukorwo na nditimurano ni githurano giukite haya kurokete kalon etakotia olelen kuthitwe governor thaisi wa Kajiado onake ni arokite haha mucemanio na raigania kunyita Azimio nake ni kadie nyemena majini turoni ni mardagiturwa kiu kia Kajiado ona kugerera Azimio haya kurari atongoria kuma Kajiado, Narok, Samburu, Laikipia na Baringo counties ara marakugire o mari ku kwa Azimio governor wa Kiambu James Karajanyoro araugire atiriri namba cia Raila cirahitokire Mount Kenya ni embrace Raila fully niguo aroiga na namba zona ni irahitokire uria cireciragirio uria kureciragirio riu ira hithiete Raila batete kirima muno namba ciguru sawa tuthie page 12 twahutici cia Kalonzo tutigocokera page 12 kwina ndawa ici tunyua cietagwo antibiotic itiratuteithia na muno ithu andu airu kurati kamera itu ni yacimenyerire riu no anyua ri riki ndiraguteithia tondu riri tatiga thome hana githungu ugari gutaura annually to anti-resistance which occurs when bacteria, viruses, fungi and parasites change over time and no longer respond to medicines. Ni kurati katriri tya muto tore ha mirimu ta germs na nocio bacteria kana virus ri nituthiete tugicenjagia muno koguo na dawa iria tumenyerete kuheo taru uria nganyire dawa muna ni undu wa murimu ta malaria unywe dawa na ni undu wa murimu ta mutweri ugakoraga ndiraruta wira uguo na tuone tuigwete rwimbo rwa tuturagio ni kwiyumia tutatu tutagwatenya mutu tu organisms tu ni tureyumia muno na ni undu wa kuyumia toga kuigwa maruru ma dawa ri ni mirimu igatamba muno mirimu igatuka severe murimu gathuka makiria na gucungireria ikuo guko Afrika gwitu njorogeri guko twetagwo muhuro wa Sahara guko ni turakwithia andu muno aria maraga kuigwa dawa ici tondu ni waigwa ta mwaka wa 2019 nu andu ngiri makiria magana matatu ni makuire ona makinyuaga antibiotics mere itu ni rarega kuigwa hau thi ndari gwatirire mundu wari araratwirite ni gukura ni ngiatwira atia Kamau mundu uyu uroraga riera arauga ati ni tukwarirwo ati ni gukwara country to experience dry weather ati kimia giki ni gukwara ucoke gathuthu kabura kahaha na haria we ni umwetekagia mundu uyu hindi araigire ni gukura na gukiura hindi araigire kindu wiki mwaigirire aigire ni gukura na yathandanire yathandanire biu riu arauga ati ni gukwara ati ni gukwara no kaini ndie ndona mbura ya Januari ariga kwina huho nene muno ireimana kuria mwena wa rugongo ciroka kwa hiyo kinya gatagati araiga wiki eno ya kuma mweri 25 kuma ira iyo ginya rucio ri ginya mweri 29 ri kana mweri 31 ri ndu kugikona ari wa inene ati ni gukwara muno niguo tuthi gatagati ka ngathi na ru kwanja rikira kiramakiare ni uri andu mahutire no uri andu mahutire page 14 na 15 na hekiria kirorio Kamau tarora page 15 andu ani marorio kiuria niki why kiuria kiaga muno ni marorio atiriri ni mani kureithia mureithagia na kureithia ni kwega muno na niguo muona go foso wanyu kamutangi gikaga atiriri ria kwara kana muona ni kura riwa ni riara muno ri mukendia mahiu maya manyu mukeigira mbia muhuko ona kwa riera riajia gucenjia gutanuka na kwajia kwana ta gukura ri ugakigura ng'ombe ugathi na mbere na gwika atia na kureithia handu haikue tondu ciaku ari ndwendia kumbe ni ndaugane siasa kumbe ti siasa ngamira ni ngamira imwe endagio mbia cigana goro ngamira ona ri mocure na ti mundu ri kindu wa uguo ngamira yendagio 150 ngamira goro haya gikoro na ngamira 10 yo no 1.5 wena 1.5 million yes icio ni nduthi cigana ne nduthi 10 tondu nduthi njega ne nderirwo ni 120 ginya 150 koguo mbeca iriko rugongo ruru rwa bururi ni mbeca itahana mbeca na ndakwira uguo tondu wariri Kamau nona mburi taru ucio ri tarora mbica ya muthuri ucio wi hau icio ni mburi cigana ni ngondu cigana ici ni mburi makiria ma 100 ni mirongo kuruta no the hora ruga thiti ni roria niki gituma marege kwendia hindi ria kwage riua igua ati when one needs to pay school fees and they only have a female camel they will exchange with a neighbor who will offer them 2 male which they can sell if not
macenjanagia ati macenjagia ngamira ya gike mendagia ya ndume na kana gucicenjania igeke ati haya igua ati ngamira ndingithinjwo tu tiga hindi ya ceremony koguo ri ngaragu ni yoka no we nayo hau na ni muthinjaga no mugathinja kwina ceremony ndenda gukuria ndoria kiuria kiu niki gituma marege kwendia ndenda thome the fourth paragraph ni ngutaura we fourth paragraph 1 2 3 4 we can't sell tutingendia niki what if it rains tomorrow ikungiura rucio we cannot predict na tutingeta kuga uria riera rikuhana okay koguo kaba ikue mahute ikue na mahute riu hake faida iha tondu nyamu ino ni yakua nake ni yahuta nake ni yakua riu ri endaga riri nona atongoria a mwena ucio wa North Eastern nake aria goko kuragio ri ni majie kuiguithia andu awa atiriri mburi icio ri mungicirehe ciendio ri ni mukagura ingirio mbura yaura yes nitakuga atiriri ndukugetha ngano yaku ndukugetha waru ciaku kana mbembe ciaku tondu beiti njega ati bei rucio ingiagira koguo ithukire mugunda nawe muhute ikai andu mahana atia tunyita mathina mane makoragwo na ni kachoro mathina mamwe kaingi makoragwo me kachoro ona thanderari nacio ni cia page 4 gatagati ka ngatheti gatagati etagwo enterprise riu ri tutari acio riri uri utongororagwo itondu na mburi na ngamira ni utonga utongororagwo atiriri Njoroge niguo turataririo ni mundu wetagwo Paulo Njoki no ni head of wealth akwetagwo Stanchart aramatagira andu utonga wao ungenda gutonga ri njira imwe ya mbere ni ukorwo na clear and decisive about your goals ukorwo wina muoroto wa kuria ororete kana hari ororete no ukorwo kimenya niho na meciria maku mothe niho marorere yani ni ureciria na ni urorete ni rogoreirie na ukorwo na kindu kiretwo ruthless focus ukorwo dracenjia waiga gacira ni gaka niko kau you are ruthless yes tani haya seek advice ni wega muno kuhoya kirira ni wega muno kuria ugakora mundu ta gibisho kamuria ndu gibisho ukamuria haha thiaga atia etagwo financial advisor kana mundu ugereire mundu thomeire kana mundu ugereire ukamuria ingika atia no kaigua ria arakwira agagutara niguo yes another thing diversification ndugakorwo tu na kamuberethi kamwe ukorwo na tumiberethi tuingi ugakorwo na kaundu kangi tarua ngoni haka mau uri ikarite kana jikarite haha ri he handu hangi rucio hage kurehera ciringi diversification ni gukorwo utukanetie maundu maingi to kurithia ng'ombe no urithia nguku ikaria macungo ma ng'ombe no urithia nguru ikariaga giko kiria kiraima mukawa haya tariu guo murimu urokire ri ni urahurire andu muno mundu urari na undu umwe no mundu ari na maundu meri matatu ri ndanahurika ucoke ni kwendwo woe kindu gitagwo life insurance nego thina ko ndo insurance ni wega kwigitira no mutino no gukore anywhere haya wakana generational wealth no utigirwo tongania ni mundu wanyu muceri waku no agutigire haya na ni hari uhoro wa riri biashara ya family indo iria wakora ni kule makoraga indo family business no utigirwo ni muthe kana muciari waku kana mundu wanyu no wagutigire shares no wagutigire migunda ungimira mata atia keen on wealth transfer haya ewe gene risk takers ino gaka ni kega ni kagenia risk takers no head metagwo riri HNWI metagwo high net worth individuals ukana gwa kama ado matetigira kuigerera tani ukana gwa metwo guo NWI high net worth individual wewe na bia na kile wigwa mekaga ri they take risk ni matekaga risk aigwa kindu ni kiraigererwa akaigerera ate utidati akimaka atika bia ni ikura kana ikura tondu oria kindu kina returns nyingi oria kindu kina faita nene noguo ki risk noguo kina risk ya gute haya riu hau hangene turakirwo riri kiria kigiragia riri tugo ri tutihingagia tariu kwi andu ngimuno maratuire matua ma mwaka mweru itiguo twitagwo bari ya ngeka tariu he mundu ta Joel Mucembe na resolution wa global resolution yake ni umuyo ya mwaka mweru acha ndu uri atuire Joel tadirikania wagire renda tia mwaka atuire itua mweri 1 January no gwikinya mweri 3 ni agwite itua yake aigite ni atiga
aya tugicokereria tukorwo na mwecimu wa Ndugati mũmbunge wa Gatanga na rĩa thaa 1 nginya thaa 2 na niko kona Mwangi mwitha rĩa thaa 2 tukirora ũhoro wa ũrĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩ ũndũ ũratũire mwaka ũyũ nĩ ngũkwĩra